Ngoja. Kongo! Kongo! Mashete! Wapi kelele ya Sami K? Nikisema Fisco unasema Afrika. Sawa, Fisco? Afrika! Fisco! Afrika! Hao ndio the gold sponsors wa this event. Now ladies and gentlemen, nikisema WAF unasema start. WAF! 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 WAF start. Nimara kwerethera mieke ya mawira Canada, Estonia, Lithuania, Switzerland. Kwena mawira mautora matiga, marori, koruga, IT, engineering na make maige. Ogwe katirere kire urafatara ne passport, KRA pin, birth certificate na nego tithia kuihuria maratathi maria marendekana na magofagira appointment ya guthie embassy. Namba ya simu 0769 087 878. Ashio Metago Wastad. Now tumalizie with the gold sponsors. Wapi kelele once again ya Fisco Africa. DJ. Haya, asante sana Kajime. Yes. Asante sana JF Joroge. Haya, malizia. Asante baba. Sasa hapa wanasema Fisco Africa where luxury meets serenity. Tuseme hivyo. Where luxury meets serenity. One second, ladies and gentlemen. Fisco Africa where luxury meets serenity. Tunasema WAF start mumashere hale ya Nairobi Pension Towers along Loiset Street floor M2. Njoo tuzungumze, njoo tuwasiliane, nafasi za ajira ni nyingi. Safi, tunawapenda sana Kajim. Thank you. Hata kazi nzuri unafanya pale ile Kajim show. Ile the Kajim show. The Kajim show unapiga kwa mpigo. Lazima nipige. Na mokeno guo. Na moko vya show hiyo. Na kio njoo papa. Njoo mzee kazi njoo. Yeah, njoo mzee. Mzuri yule. Anapiga pigi. Asosiki. Anapiga pigi. Atakula. Anapiga pigi. Atakula. God bless you. Peace, one love. Kewa. Ohi. God bless you. Wapi kelele Jeff Joroge. Ebana nagitoke. Haya, pasa Ben. Nagithijare mundu mwega. Na niĩ nĩ ngũcokera tondũ ndĩ mũtungatĩri githĩ tiguo na ciugo icio no cio ndauga kanitha wa Idi kũrĩa tuma Bahati ĩ tiguo ndera mheshimiwa Kĩng'ara na mheshimiwa Kũrũria mamenye gũkũ nĩ niĩ ndindaga na acirika aya meha na nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe andũ aya mheshimiwa mena thĩna ũngĩkĩra mũndũ wa mwako mathabu mundu wa moko arihagwo ciringi 600 uguo nĩ kuga mundu wa mĩako wĩna ciana ta 4 matingĩhota kũigania mũtu ũmwe wa ngima na mũtu nĩ ciringi 250 uguo mundu ũcio angĩrĩhwo 600 Ngaru ya Junior tondũ inyuĩ mũkoragwo harĩa na deputy president na president mũtikamahenie tũtikanamameni merei mundu wa mĩako athiĩte mũthenya ũmwe mĩako acoke ainuke mundu ũcio ona mbeca icio itikarangĩte nyeni na rĩrĩa tũkwarĩria andũ aya nĩ marĩrio ta maraheo gĩtĩo tondũ maica nĩ maritũ biũ na tũtiga gũtinda haha tũkĩrwo ũhoro wa Raila hĩndĩ ciothe na matiga gũtinda makĩgweta Uhuru hĩndĩ ciothe Agora Raila nĩ areka mahĩtia nĩ anyitwo nake arare thĩinĩ ũtiguo etio thirikari we makwĩra ũhoro wa Raila rĩ marenda wĩke atĩa makwĩra tinde makwĩra ũhoro wa president waumire rĩ marakwĩra wĩke atĩa na hĩndĩ ĩyo wĩna ciana 3 ikororete igũrũ na nginya we ndũnarĩ arathi
na tondu haha no ambunge marugamaga makari uria marenda ni turekwo ona ithuĩ twarie uria turona guku na Ngaruya ndigukuhenia Ngaruya we watindaga marori-inĩ ũkĩina ũgĩtũinithia tũgokĩra tene wenda gwĩtĩkia Ngaruya thi wĩine rwĩmbo rũu thoko-inĩ ya Karati na ũkũhũrwo ta mwana kana wĩine hamothe ũkĩgĩrwo tondu andũ aya nĩ ahũtu na mwenda wega inyuĩ mũkuhĩrĩirie mũthamaki mweci wa kũrũria mamũtikahenie mũthamaki na we Ngaruya tondũ nĩkuo ũtindaga Ngaruya we wahũna ũtige kuonaga atarĩ ahũnu kana tiguo reke ngwĩre Ngaruya niĩ ndindaga na andũ aya na nĩkĩo wona gwitũ kanitha kwĩna ikũmbĩ rĩa Ngai na thikũ ici ikũmbĩ rĩgĩragwo irio nginya nĩ mũndũ ũrona ndabatiĩ kũgĩra nĩ tondũ ti kwega andũ aya Ngaruya mũthiĩ na mweci wa bũrũri ahana kĩng'ara niĩ nyendaga kwaria ma kana tuĩke ndiaririe kĩ gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na thirikari no nĩ ĩrwo hĩndĩ ya agutia nda ya mũthĩni nginya matu-inĩ ndũrĩ kĩrathimo na mwatigia mĩaka ĩna mĩeri 8 mũgatũkora oha haya ndarĩkia ndiaria wega niĩ nĩ ngona Ngai Kenya kona Ngai ehe njĩra Kenya kona Ngai nyonie na moko nyakona Ngai nyonie na moko wega nyakona Ngai njĩra icio biũ koguo mauga thĩna witũ nĩ haha koguo njĩre mũnene thĩna witũ nĩ haha nĩguo tondũ mũnene nĩ arona rĩ ndagĩtarĩ William Ruto rĩ na Rigathĩ wa Gachagua rĩ ndũkĩreke nyone na moko igũrũ ũguo atĩ thĩna witũ nĩ haha moko igũrũ basi nĩ ũguo nĩngũkĩte na Samioka haha nĩngũkĩte na athuri nĩtha wa JCM na nĩ marenda kũnjikĩrĩria kĩndũ nĩmaikie athuri aya nĩ a kanitha witũ ũyũ etagwo Elias ũngĩthiĩ harĩa Gĩthũrai akoragwo na supermarket ya electricals ĩtagwo Elite ĩkoragwo hau thoko-inĩ ya Gĩthũrai na nĩ anjikĩrĩria 5,000 ũrĩa ikarũĩ kega ũyũ etagwo Daudi wa Chris atumaga nguo nake nĩ anjikĩrĩria 5,000 ũyũ etagwo Sami wa Tosu endagia ngari ndĩrenda nĩgetha andũ arĩa marauga JCM nĩ athĩni arĩa magĩraga mĩtu maigue ithe tiguo no ũtarĩ mũthĩni thĩinĩ wa thĩ ithuothe githĩ mũndũ arĩ gathĩna gake ũyũ etagwo Sami wa Tosu Motors endagia ngari nake nĩ anjikĩrĩria 5,000 ũyũ etagwo ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa etagwo ithe wa Samara nake nĩ anjikĩrĩria 2,000 ũyũ etagwo Brayo wa Ndarugo mawe tiguo nake Brayo nĩ anjikĩrĩria ciringi 5,000 endagia mahiga ũyũ etagwo Chef ũyũ etagwo Mr. Mwangi endagia maguta no ũyũ nĩ ũmwe warĩa manjiguagĩra tha maigua maguta harĩa makinye Sami nĩ aikĩrĩrio na 5,000 niĩ Sami kũrũgama nawe nginya ũkona wĩra mwega nake Jeff akoragwo na microfinance nake nĩ aikĩrĩria ciringi 5,000 ũyũ etagwo Honorable Jeff Mathai kuma kũrĩa Narok East na nĩ wa JCM ithe ti wega amũgeithie bas Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ũrĩa president wa JCM no igũrũ araria wega mũtirĩ sawa nĩguo nĩgũkwagĩra kana ũtikwagĩra na mũtigetĩkĩre mũno kũnegenera thirikari tondũ wanegenera thirikari ĩrĩa thure ningĩ ndagũkũ nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrehe thĩna no Ngaruya nĩ wega tondũ mũrata wa president ũmwĩre andũ aya matirĩ na kĩndũ kana tiguo na kĩng'ara
nĩarerwo oke gũkũ amenyore gũtwĩkĩra aramika barakari oguo tũtige kũgĩana rũkũngũ hau nĩ sawa Ngai wa mwe mũrathime na mwĩke maũndũ mega nyumĩte kũrĩa Narok East na kũrĩa tũrauga nĩ tũkũruta wĩra na tũtikwandamana ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra na president witũ tũramũthaitha mũno na deputy president mũtu harũrũke waharũka nĩ sawa ĩthĩ mboga tũtigwetha tũgũithĩria mũtu o hĩndĩ ya gĩthurano gĩathurana mũtu nĩ wakinyĩte thĩ wa igana hau nĩho mũrenda katio mũrenda hau nĩho mũrenda mwĩ sawa hau na Sunday mũgoka tene nĩngakorwo ngĩhe andũ kanyamũ ga kũinũka kũrĩa JCM harĩa bypass nĩ mwĩharĩa rĩ nyoniai na guoko korwo nĩ mwĩharĩa rĩ mũgoka Sunday tene nĩ mũkainũka na kanyamũ Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke mũthuri nĩnjũĩ thimũ yaku nĩwamĩona nĩndakũrathima na 50,000 na niĩ ndirĩ gĩtĩ-inĩ itiaiganire na arĩa maiganĩtie makinyie igana Ngai amũrathime na mwĩke wega na githĩ andũ matiraria wega no ndĩramũhoire kĩndũ kĩmwe tũkahoyagĩra thirikari ithe tiguo tondũ ndũngĩhoya matatũ ĩgwe wĩ thĩiniĩ atĩ nĩgetha ndereba ũcio aconoke wanyita no ũhoe bathi ĩgwe wĩ thĩiniĩ atĩ ndereba ũcio erwo nĩ wa wana cokera hau no nginya tũhoere thirikari na tũmĩhoere gũ succeed tondũ nĩ guo twathĩtwo nĩ matu-inĩ are we together thirikari ĩhoerwo na arĩa makoragwo thĩiniĩ wayo ithe tiguo Mathai-inĩ akũhe 50 hena mũndũ ũngĩ ũgũndahete tigai kũgia nyambu JCM nĩ athuri marũgamaga ta athuri nĩ tiguo wona we no ũtwarwo mũkawa nĩ ndĩmu na egũtreat wĩ mũndũrũme rĩu nani Samiri tondũ nĩ wĩ tũrĩa tungatĩri twĩ nawe na nĩ ũrĩa gũikaire andũ aya nĩ ũrĩa maikaire na no tũrorete igũrũ na nĩ wĩ ti kwega niĩ ngũkũhe rĩrĩ one niĩ ngũkinyĩria ngeithi cia president rĩrĩ rĩu Sami ngũkũhe mbia nyingĩ nĩ ũkũnana we ne tondũ mũndũ ũyũ twĩ ndũgũ ndĩmwĩtaga Otieno ĩrĩ tiguo twĩtanaga nĩguo twĩtagwo Otieno na niĩ tondũ Sami ndigũikaire wega tondũ mũthĩ he cũcũ ngũrĩhagĩra cukuru twana twake kũrĩa kanitha-inĩ niĩ hunjagia na ciĩko itigo nĩ tiwega kũhunjia nonire itigo na ndakarĩhĩra nginya form 4 ithe niĩ ndikona Ngai ithe niĩ ndigakorwo ndũgamĩte ũguo mũkĩrwo ũkai gĩtĩ-inĩ gĩa cira niĩ Ngai akanjĩra thogathoga na ndũgaitĩkĩrwo nĩ thakame akanjĩra ũrĩa nĩ ngaru ya junior reke kwanja mbĩoke kũgũtha itigo no nĩ ndikona Ngai ndĩmũtinyendete na nĩmũhoera ingĩhe Sami 50 iti njega niĩ ndirĩ gĩtĩ-inĩ nĩ mũtungatĩri aca atĩrĩrĩ niĩ ndaruta 50 aya manjikĩrĩria 50 ithe tigana na ndĩ mũciairi ona inyuĩ ka mũtangĩiguĩra mũciairi tha aca ndirakĩria hau rĩu niĩ mwena ndĩiganania na kũrũria mũndũ ũkaga na ndege haha na nĩ ndege ĩrĩa njũĩ no ngũkũ amen nĩ ndĩmũhoerei tiguo ĩka moko ũguo Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo moko macio mambararĩtio nĩ moko makũbataire na magabatara na tondũ Mwathani watwĩrire twamũrwo tũheanage kĩrathimo nĩ ngwenda gwĩtĩria moko macio ũhoti ĩkĩra moko macio ũhotani ũndũ ũrĩa moko macio meka ndahoya makahotanaga arĩa maikagia moko thĩ nĩgetha mahote kũrũgama na bamĩrĩ ciao ũroreka moko macio makaumaga thĩ na kĩndũ Ngai ndahoera andũ aya ũraihu wa matukũ nĩgetha mone mĩbango ĩrĩa wĩ nayo igũrũ rĩa andũ aya na tondũ Mwathani ndũtũthikagĩrĩria twĩ bũrũri wa ũgeni niĩ nĩ njũĩ nĩ wanjigua in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen. Wapikelele ya mũgekie Ngai mũtungatĩri Bishop. Yes. Haya ugai hey. Ugai hey. Nĩtũthiĩte wega. Haya nĩndakĩigua ũhoro. Kĩengei-inĩ yake nĩ ceta. Haya thĩinĩ wa Kiambu
ndera gukurehera deputy governor wa Kiambu na mwendete mutiekete muone ndu mutire mwana uyu haha kaigeria deputy governor wa Kiambu musuka serino ucio ndiye huyo karibu sana ucio etagwo Muthee Kiengei etagwo Muthee Kiengei kana Reverend Ben na niguo njira amoko na Kanyamu amugeithie Kanyamu kana ihenya okomwere guko na ihenya okogwo na ihenya tegena na ihenya deputy governor wicho karibu sana haya Kanyamu nimukendete igaka Kanyamu ukogeithia to Kanyamu Rero hai poleni ndikwenda kugeitha ni tondu na kahoma sauti aiendi sana no ni tumwendete muno tugukite haha na giteo gia Sami K turehete our Reverend Ben na bado MP wakwa wa kuria Gatundu North na tumcokeria ngatho muno na o muthenya wa Monday nginyagia Friday tugatungana JCM TV thainya nginyagia thaa 7 twina mundu ugwitwo DJ Sony M na no ramo mixero muthe asanteni sana. Wapi nuru ya Kanyamu haya kama ndio mwiteire deputy governor ndeke ndio mwira guthiaga ndio mwira hokaga haya DJ Sony hokaga Yo